koguo nĩ mweri ũgũkorwo mũno busy harĩ thirikari harĩ kĩmathabu mao. Tareke twambĩrĩrie hau wakiri wa gweta ũhoro wa finance bill tondũ ya last time nĩ yarehire mathĩna maingĩ. Ndĩraigua atĩ hena mũirĩtu ũyũ ũrathondekete poto ya andũ marute mawoni megiĩ finance bill atĩ aranyitwo. Ũũ nĩ ũndũ ũroiga atĩa thirikari ndĩrenda andũ mamenye kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa finance bill kana thirikari ndĩrenda andũ marute mawoni? Wa mbere nĩ wega tuge atĩrĩrĩ, tũkĩambia na ũrĩa watho ugĩte. Watho nĩ ugĩte ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo access of information under article 35. Atĩ mũndũ wothe angĩenda access any information no ahote access other than information ĩrĩa tuga ya military kana ya intelligence, tondũ acio nĩ makoragwo na kĩrĩa twĩtaga classified information. But any other information ona thaa ici ũngĩenda harĩ thirikari, harĩ ministry yothe kana parastatal yothe, gatiba nĩ ĩtũhete hinya ũcio wa access information ĩyo. Wa kerĩ nĩ atĩ nĩ tũrekorire for the first time nĩ tũkoretwo na finance bill nyingĩ, nĩ tũkoretwo na finance bill andũ monekete maragurũrũkio kana nĩ maroneka marĩ ũmenyo nacio. Na tũtiambirie lelo ya last year, twambĩtie na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ President William Ruto aingĩra 2023-2024, tũrĩ kũririkana leo finance bill ya mbere ona kamũira rika rĩrĩa Gen Z rĩumĩrie bara-inĩ, mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga na Azimio anao nĩ meyumĩrĩtie bara-inĩ kũregana nayo. Koguo nĩ kuonekete finance bill nĩ ĩrakorwo ĩrĩ heated mũno harĩ Akenya. Akenya makamenya finance bill kĩ, na indo ĩngĩ twatĩire tũkuga atĩ finance bill nĩ watho ũrĩa ũkaga gũteithĩrĩria kuoyo kwa magoti. Hĩndĩ yothe twathondeka kĩndũ gĩtagwo, twathomerwo kĩndũ gĩtagwo BPS, budget policy statement, nĩ tũrĩa gwaku ũkiuga gatonya nĩ ũrenda kũgũra ngari kana nĩ ũrenda gwaka nyũmba, ũcoke ũke na mechanics kana maũndũ marĩa ũngĩhota kũraise mbeca cia gwaka nyũmba ĩyo. Rĩu nĩ gũkoretwo na thĩna mũno harĩ bũrũri wa Kenya, thutha wa gũka na a very lofty na romantic budget, tũgakorwo na thĩna ũrĩa tũkwambia kũraise mbeca icio, na tũgakorwo na thĩna tondũ wa rĩrĩ, thaa ici economy ya Mũkenya individual ndĩraruta wĩra. Tũiye gũkorwo hihi kũringana na ĩrĩa twĩtaga textbook economy ĩrĩa yakorio ya mabuku, tota kwĩciria hihi bũrũri ũrĩa ũrathiĩ wega, na ĩrĩa twĩtaga the pocket economy ndĩrathiĩ wega tondũ thaa ici ona kĩndũ twĩtaga purchasing power, hinya waku wa kũgũra nĩ ũthiĩte mũno. Thaa ici nĩ wakoragwo ũkona ngari yauma registration namba njerũ, kwĩna ngari nyingĩ mũno. Na thaa ici nginya kuona ngari bara ina registration namba njerũ, na nginya ũrĩa andũ magũraga tene, ũgathiĩ ũkoya trolley ũgathiĩ ũkagũra supermarket indo nyingĩ. Thaa ici ũrakora rĩu andũ maresolvete harĩ kĩndũ kĩgwĩtwo the kadogo economy, atĩ wambe ũgũre thabuni kana mũtu kĩrĩa gũkũigana, tondũ magoti makĩrĩ igũrũ na magoti marehagwo tondũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo finance bill. Koguo thirikari ĩgakorwo ĩna kaguoya kau ka andũ kwenda kũmenya nĩkĩ maretio nĩguo mahote finance budget yao. Na budget of course ĩkoragwo na maũndũ maingĩ mũno, he kũrĩha andũ arĩa mandĩkĩtwo nĩ thirikari, he kũrĩha mathirĩ maitũ marĩa me igũrũ, na he gwĩka kĩndũ gĩgwĩtagwo mbeca cia ũkũria. Rĩu thirikari ĩgekora tondũ wa kwenda mbeca icio ciothe, na tũgakorwo hihi na thirikari ĩra concentrate mũno na kũrĩha mathirĩ, ĩgakorwo hihi mũrigo ũcio ĩroka ĩkagũithĩria Mũkenya, nake Mũkenya ĩkauga atĩ ona mũgĩtwĩraga tũrĩhe mathirĩ maya mothe, ririkanai economy ndĩraruta wĩra, ririkanai tũtirĩ na mbeca. Kũu nĩkuo gwakorwo rĩu na backlash ya thirikari na rĩu Akenya tondũ wa finance bill ĩyo. Koguo mũndũ waheana chance ya public participation, rĩu mũndũ ũcio nĩ ahĩtia no nĩakinyĩte kuohwo rĩu? Aca ndakinyĩte kuohwo. Kĩndĩa twathondeka gatiba gaka gaitũ article 10 harĩ kĩndũ twĩtaga principles of good governance, ĩtũgĩria atĩ public participation harĩ kĩndũ gĩothe kĩrekwo harĩ thirikari no mũhaka, na tũkiuga nĩ mandatory. Okorwo he we wĩ mũmbunge nĩ ũrenda gwakĩra andũ bara, ambe ũthiĩ ũrie andũ kana bara ĩyo nĩ maramĩenda kana matiramĩenda. Local priority yao nĩ thibitarĩ, ti bara kana maĩ. Angĩkorwo he watho ũrathondekwo, watho no mwaka ũkorwo ũkĩgerera kĩndũ gĩgwĩtwo public participation, ĩrĩa yagĩrĩirwo kuo ĩrĩ adequate, meaningful, effective
la reasonable effectively atiriri mundu wothe tundu finance bill is a public document, it's a private document ya mundu wothe hihi ungikota kunyita itemi tondu ririkana nayo thirikari bunge no mwakereka public participation ya finance bill ino mundu wothe ungihota kunyita itemi taria riranyitirwo ni muiri ucio tugwitwo Rose Jerry ya guthomithia andu na tirita ria mbere andu manathomithio finance bill ciungano nyingĩ cia andũ arĩa mathomeire maũndũ ma mathabu nginya amwe nĩ mokĩte hamwe na nĩ mathomithagia andũ. Okay, hanini tu wakiri ndĩrenda rĩngĩ gũcokerera te M-Pesa nĩ marakũnengereria ngombo thimũ-inĩ yaku M-Pesa business credit nĩ ngombo cia gũgũteithĩrĩria we kũhũra biacara koguo angĩkorwo biacara yaku nĩ ũrona he tũbeca ũrenda nĩ ũkwamĩte ũkũingĩra harĩa M-Pesa business credit hena taasi pochi loans hena taasi till loans na hena fuliza biashara icio ciothe nĩ ngombo cia gũgũteithĩrĩria we mũhũri wa biashara ebdo kuga wake ngugatire mũndũ wothe ũngĩhota kũnyita itemi kũheana civic education ya finance bill data finance bill watho wothe ũrahĩtũkĩra bunge program na project cia thirikari nĩ mũndũ ũraplay role kũringana na gatiba article 10 na nĩ mũndũ ũraplay role na gatiba kũringana article 35 kugeria kuhe mũingĩ access of information koguo mũndũ ũcio gũtirĩ watho olorĩkũ ahotete kũviolate koguo no ko mũirĩtu ũyũ ũretwo Rose akĩnyitwo aranyitirwo nĩgetha andũ magĩe wa kwarĩrĩria finance bill rĩu agĩkorwo kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa kĩratũmire anyitwo then thirikari ĩno hihi yahota gũkorwo nĩrabangĩrwo mũtego na ĩkaingĩra tondu ndirona hihi mahĩtia mũirĩtu ũcio gĩkorwo ekĩte lotarĩre he mahĩtia mangĩ ma gũgĩthiĩ kũmũigĩrĩra na mahĩtia ma gũthomithania finance bill mahĩtia ma gũthomithania project cia thirikari through civic education nĩ mũndũ ũrahota kũrutithia kĩhoto gĩake gĩa gatiba kĩa article 10 na kĩa article 35 harĩ akenya ku access information wakĩrĩ no mũhaka tũmenye atĩ nĩ kũringana hĩndĩ ĩrĩa twambagia mwaka nĩ twaririe ũhoro wa ũrĩa finance bill cikoretwo na mathĩna na ngĩra Kenya constitutionally gũtingĩkorwo constitutional crisis korwo no tũrute wĩra tũtarĩ na finance bill mũndũ ũgwĩtwo President William Ruto na thirikari yake maroparatire mwaka wa gĩthirikari ũrĩa ũrathira 2024-2025 matarĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo finance bill mwaka ũngĩ wake wa gĩthirikari wa 2023-2024 finance bill ĩrĩa arutaga nayo ona icunjĩ imwe nĩ ciambĩtie kũrũgamio koguo ona nĩ kwega tuge atĩrĩrĩ kuma President William Ruto aingĩra na thirikari yake they have never had a successive finance bill itarĩ contested koguo no korwo hilekio marageria na irehagwo tondũ wa rĩrĩ andũ arĩa tũthiaga matũkombere kana ngombo citũ rĩ he vikwazo nyingĩ mũno matũigagĩrĩra tũgĩthondeka finance bill ngombo citũ tũraria ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo IMF ngombo citũ tũraria ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo World Bank nona thaici World Bank nĩ arauga twĩkĩre carbon tax harĩ maguta maitũ maguta mokaga kũhutia maũndũ mothe koguo tondũ wa maũndũ maya mothe ngombo ici citũ kana arĩa matũkombithagia nĩo matũritũhagĩra gĩkũndũ gĩgwĩtwo finance bill tondũ hĩndĩ ĩrĩa gatonya ndĩrakũhe mbeca ciakwa no mwaka njĩkĩre conditions harĩ mbeca iria ndĩrakwenda gũka tu ngũnengere mirioni ĩmwe ũthiĩ nayo no mwaka ngwĩra atĩ gĩkorwo nĩ ũrenda mirioni ĩyo rĩ reke ngũteithie ũrĩa ũngĩhota kũmĩrĩ ngwĩre atĩ ũnyonie no ũhote kũrĩha ngwĩre atĩrĩrĩ rĩu gwaku rĩ ndũrĩrĩaga nyama mwana rĩ ambe ũmũrute cukuru ĩrĩa ũramũtwarĩte mũthiũirie cukuru ya thĩ na weheria mwana cukuru ya private ũmũtware back ya public rĩ wamweheria kũndũ araikaraga wega wa kũmũrehe kũndũ kũru koguo automatically gũkũgĩa na that backlash gatagatĩ gaku na mwana waku tondũ rĩu nĩ wamwehereria kũrĩaga nyama koguo rĩu aya matũkombithagia nĩo makoretwo marĩ thĩna mũnene mũno harĩ finance bill iria tũkorwo tũgĩthondekete tarĩu ĩno ya mwaka ũyũ nĩ twagĩrĩire mũno kweherera andũ magwĩtwo IMF tondũ IMF nĩ maraheanĩte condition imwe nditũ mũno nginya kuongerera taxes kuganga twĩke atĩa na rĩu ona andũ arĩa tũrathire magũtũkombithia maretwo World Bank ona matiratũhe ũguo matatũhete kĩndũ gĩgwĩtwo conditions no menye andũ acio nĩ ogĩ mũno tondũ ndũrĩ wayũria ici ciĩtagwo bilateral na multilateral
finance institute na ciĩtagwo Britain Woods Institute ici tũkombithagia mbeca nĩkĩ mekaga tondũ ndũraigua magĩtia logbook na kĩtha icio ũngĩthiĩ kũheo rũni rĩ ũgwĩtio logbook na title na kĩrĩa mekire rĩ atĩrĩrĩ mokire harĩ gatiba gaitũ magĩkĩra kĩndũ gĩtagwo first charge nĩ kuga atĩrĩrĩ mbeca iria tũramba kũrogota charge ya mbere tũrarĩha nĩ mathirĩ maitũ ona kamũira tũrĩhĩte mũndũ wĩ wabici secretary kana kĩ ona kamũira tuongereire kilomita 1 kana 2 cia bara andũ acio mokire magĩkĩra kĩndũ gĩtagwo constitutional obligation atĩ tuoya mbeca icio na magĩũka magĩkĩra nginya watho wĩtagwo Public Finance Management Act PMF Act atĩ tuoya mbeca mũndũ wa mbere twambaga gũikĩria nĩ ngombo kana nĩ andũ aya matũkombithĩtie okay Detona ya Rose gũkinyitwo o thutha wa president kũheana apology ndakiheanĩte Monday ndĩkuonania apology ndĩarĩ apology nĩ ta kũnyororia we ona nĩ ũhoro wa kĩeha mũno mũirĩtu tocio na nĩ mũirĩtu wĩna ciana ithatũ na nĩ kũrakĩgwĩka ona health yake ndĩrakĩrĩ njega kũnyitwo na anemia na agacoka akanyitwo hĩndĩ ya tũrakũngũĩra wĩyathi na wĩyathi nĩ wa maũndũ maingĩ mũno wĩyathi to wĩyathi witũ gwathwo nĩ mũndũ mũirũ nĩ wa wĩyathi witũ nginya wa kwĩyaria na wĩyathi witũ wa kũrutithia ihoto iria tũhetwo nĩ gatiba icio tauga ta kĩhoto kĩa gacunjĩ ga 10 na gacunjĩ ka 35 kwĩyaria ku access information na gwĩka kĩndũ gĩgwĩtwo public participation koguo nĩ ũhoro wa kĩeha mũno na and again iroka at the background ya hihi apology ĩraheanirwo no makũmenye apology ĩno rĩ kana nĩ yaheanirwo willingly na harĩ kĩndũ gĩgwĩtwo reconciliation rĩ na tũrore reconciliation ĩrĩa yekirwo kũrĩa ũguo bũrũri wa Rwanda gatagatĩ ka Hutu na Tutsi he magoti metagwo the Gasheshe Court kĩndũ kĩa mbere gĩekagwo andũ arĩa mokaga gwĩka apology nĩ admit ngauga nĩ niĩ gatonye nĩ niĩ ndaiyĩte thaburia Stacy na nĩ ndĩrenda rĩu Stacy anjohere koguo you first admit ũgetĩkĩra ũka apologize rĩu kuma hau ũgacoka ũkerwo atĩ nĩ justice ĩrĩkũ wagĩrĩire kũhe Stacy tondũ woire thaburia yake kana we nĩwe woragire mamu wao rĩ nĩ wagĩrĩirwo hi ũmũherere kana ũkorwo with that form of justice na gũtigĩkorwo hihi na apology itarĩ na admission no mwaka mũndũ wa admit na to ku admit tu mũhunjia ũrĩa wahunjirie mũthenya ũcio kũrĩa ũguo Safari Park rĩ he maũndũ maingĩ mũno ugire na nĩ mũhunjia ingĩenda andũ mathikĩrie kĩhunjio gĩake ũcio wĩtagwo Ricky Bolden augire angĩkorwo nĩ Gen Z mara apologize kana rika rĩrĩ rĩ no mwaka maheo gĩtĩo no mwaka fast forward mendwo nginya nĩ aheanire ngerekano yake na mwana wake no mũhaka maheo gatĩ thĩinĩ wa metha-inĩ rĩrĩa tuga a seat at the table ĩyo nĩ kuga atĩ niĩ mũrathana no mwaka mũtige nĩ mwamahe opportunity either harĩ executive kana harĩ mwathanĩre wanyu koguo to kũheana a casual apology to kũheana hi apology itarĩ oguo ndĩraĩ ũkiuga if na rĩtwa rĩa gĩthũngũ rĩa gĩthũngũ twĩtwo ithuothe if nĩ kũmaanisha hi kũngĩgakorwo yes kũngĩgakorwo kwĩ andũ makuire kũngĩgakorwo kwĩ andũ manyitirwo koguo no mũhaka hi angĩkorwo he apology gwĩkwo ĩkwo properly na ĩgĩkwo ĩkĩrongorire nginya ũrĩa mũthiriti wake wa gĩsiasa rũgire atĩ no mwaka andũ mekwo compensation na mũno mo mekwo kĩrĩa tuga retaliation. Okay, reke twambe tũrũgamĩre hau no nĩ ndakena guo wauga tondũ ona South Africa marĩ na TJRC wambĩrĩrie na truth na kĩhoto andũ matiohanagĩra hatarĩ mbere kwamba gwĩtĩkĩra he mahĩtia ona Ngai akiugaga watua kũhonoka wambe wĩtĩkĩre he mahĩtia ũhĩtĩtie ndũngĩũka wĩre Ngai atĩ angĩkorwo nĩ amen. Anyway, twambe tũtithie ĩno nĩ mĩtambo ya Kameme FM nĩ thaa ĩmwe na ndagĩka 56 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Sawa Petroleum Jelly kenera wega wa maguta ma Sawa Petroleum Jelly
maya nĩ maguta mororo na nĩ mahakĩkaga na njĩra hũthũ ngothi-inĩ yaku makamĩtiga ĩrĩ smooth na soft mekĩrĩtwo cuba-inĩ njega ĩrĩ na gĩkunĩko kĩega na matinyitanaga riganĩrwo nĩ ngothi nyũmagaru ũmũthĩ hũthĩra Sour Petroleum Jelly. Sour Petroleum Jelly like no other. Kameme kayo kamoy. Kameme. Kigashirithia dogo ito ona muna makiri. Naruno tomu kirewega kia makimameru. Kameme. 106.7 FM. Mutabo kimenyithio ni fegi ya KCB. Aria marakurehera KCB Multi-Currency Card. KCB Multi-Currency Card irahotithia ucenjania wa mbeca kuri mabũrũri 18 na no ucenjanie mbeca we mwene kugerera KCB Self-Service Portal. Marĩhi ma ũcenjia wa mbeca nĩ mabacĩrĩre na no ũhũthĩre kandi ĩno na POS kana ũrute mbeca harĩa hothe hena ATM hatarĩ marĩhi mangĩ. Na to nginya ũkorwo na account ya KCB nĩguo ũhũthĩre KCB Multi-Currency Card. Share ruhonge-inĩ o ruothe rwa KCB kana rũrenda-inĩ rwao nĩruo ke.kcbgroup.com. KCB, for people, for better. The taste of life is here. I am going for the taste of life. Duta, time for breakfast. I don't want any. You will want onja. It's so good, Mom. It's better than butter. Perfectly salted. Melts in your mouth just like butter. It's better than butter. Onja margarine from Pwani oil. Better than butter. Nĩ thaa ĩmwe na ndagĩka 58. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Deakin College. Deakin College ĩno nĩ brand yoĩkaine nĩ specialize courses ya hairdressing and beauty na hospitality na catering. Gũkũ Deakin College twĩna short courses ta computer packages, barista and mixology na baking and pastry na warĩkia tũgagwethera attachment. Tũcerere Ruiru, Limuru, Kawangware, Githurai 45, Kiambu, Juja, Naikuru na Nyeri. Kana ũtwarĩrie kũhĩtũkĩra 0720-160-640. Deakin College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Aya, metaboine ya Kameme FM tũgũtithia tũrũgie ithaa tũcoke tũthiĩ na bena wakiri tha kũrũgia ithaa rĩa thaa igĩrĩ thĩgĩ gũkinyĩra kinya na oho no gũthiĩ na bena gũkwĩra ũhoro wa kambuni ĩtagwo Top Care Lands. Aya nĩ andũ mendetie mĩgũnda Kenya handũ ya arũma, andũ makoragwo na kaũndũ kao ka mwanya tondũ nĩ makwĩraga we angĩgĩkorwo nĩ ũraigua harĩa ũrĩ hati kũiganĩire na ũragũra mũgũnda wĩna hĩkĩ ya kũguthũrwo na maũndũ nĩ makorwo mahana ũguo. Wagũra mũgũnda nao nĩ megũgwĩtĩkĩria wambĩrĩrie mwako waku bata nĩ ũkorwo nĩ wamba waneana deposit ya mbere. Koguo waneana deposit magagwĩtĩkĩria wambie mwako waku. Ũndũ wa kerĩ nĩ atĩ nĩ makorwo mena agreement na ngwatanĩro na bengi ya Equity. Koguo we no ũgũrĩrwo mũgũnda ũcoke ũrĩhe bengi na bengi ũmĩrĩhe na mĩaka 3 na njĩra nguhĩ gĩkĩ nĩ kĩa gĩaku ũrarĩha na mĩaka 3. Mena project nyingĩ ta kũrĩa mwena wa Matu kũrĩa ũrenderio ngiri 285 namba yao ya thimũ nĩ 0708 0000999 0708 0000999. Mweri ũyũ People Daily nĩ marakũrehera mohoro na ndereti mwanya mwanya cia gũcanjamũra ta ũteti, ũgima wa mwĩrĩ, ũramati wa mbeca na ingĩ nyingĩ. Kuma ũgarũrũku wa rĩera o nginyagia maũndũ megiĩ career, People Daily marakũrehera ndereti cia gwaka ũtũũro waku na magatigĩrĩra atĩ nĩ ũramenya maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Kugerera app ya People Daily nĩ ũkuona mohoro ma mwanya o hĩndĩ marĩkia kũhanĩka harĩa thimũ-inĩ yaku. Download app ya People Daily ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store ya thimũ yaku. People Daily, news that moves with you. Ukiendia nguku kana ukiendia nguo, ukiendia mboga kana ugikuana, ukiendia turinda kana ukiramana. Biashara nĩ mĩthemba mĩingĩ na mabataro macio nĩ matiganĩte. M-Pesa Business Credit ĩrakũheta ASI Pochi Loan. Wĩgĩre mweke ũyũ wa gũkũria biashara yaku na njĩra hũthũ na ya naihenya kũhĩtũkĩra ta ASI Pochi Loan ĩrĩ thĩinĩ wa app ya M-Pesa kana no ũhihinye *334#. O ũrĩa ũrahũthĩra Pochi maita maingĩ noguo ũrekũria makiria. M-Pesa.
nĩ thaa igĩrĩ na ndagĩka ĩmwe. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Thika Institute of Business Studies TIBS arĩa mathomithagia kothi ngũrani cia diploma na certificate ta catering, ICT, health records and IT, certified nursing assistant, electrical, plumbing, motor vehicle, CPA, business management, journalism, cosmetology, fashion and design, driving na ingĩ nyingĩ. Ukawiyandikithia ni uguthomithio computer, marketing, French na German classes atari marehi. Mena hostel cia anake na airetu. Ni mateithagĩrĩria gwethera arutwo ao wĩra na attachment. Macerere campus cio Thika Superhighway Thika. Thimũ nĩ 0715 067272 kana 0793 684897. TIBS College, a highway to future success. Thina waku na wakwa na chiana mwendo alekenga thukumeningi Abidjan ikondo konene ryogoko Afrika. Tondo ndathie mwendo arekengo tare uthone oi menyerera ndukana tuore twa mwendo ane andu agechagi mungiaga chumbe no muri itare chumbe mutire mwaigwo kwite ningi Abidjan tikondo konene ryogoko Afrika. Tiga mwendo ando gatome chiana irere kiria ngwenda ni umenyerere chiana o hamwe nawe mwene mitugo miega eone osiraha ya mutumia wene ningi Abidjan ikondo konene ryogoko Afrika. Cheno yaku na ya chiana chito nde chekagira muko ndewera inene guonda mumizi mwendo anga meroranga na guohwa ine nde chigaga metwe ine toni yake wae amweninge Abidjan ikondo konene ryogoko Afrika. Aya Abidjan tikondo konene na goko Afrika. No nini juga handu tangithie maguru ti hakuhi. Tikarura. Handu tangiuga ke joge nyinoke. Ona kingiumana. Ona kungithuka ndungiuga haha ni jogging. Ti handu hakuhi. No ino nayo ni mitambo ya Kameme FM na tugacokereria na wakiri Warungu Mwangi ringi turathi na mbere na kumurikana gwikia ndurumeni maundu maria magikoretwo me bururi-ini. Wakiri ni mutaramu bado
wa maundu maya ma gĩciaca thengia wa gũkorwo arĩ mũtaramu wa maundu megiĩ kĩwatho. Reke tũrore mambura ma madaraka na maundu marĩa mareyumĩririe hĩndĩ ĩno ya mambura ma madaraka. Nĩ tũgũka ndeto ĩno ndikandĩkĩrwo hanini ya president na ndeto ĩno ya madaraka ndĩkũrĩa mwena wa Homa Bay, no thengia wa madaraka nĩ tũronire gĩkĩ no kĩũndũ kĩrakuanĩtie ndeto cia gĩciaca. Twambe tũthiĩ kũrĩa mwena wa Embu, nĩ ũraiguire kĩrĩro kĩambarire? Waigua kĩrĩro gĩkĩ gĩa Cecily Wakiri conclusion yaku ũramĩona kana ũreciria atĩa ndeto ici ciothe? Well, andũ matirĩrĩte nĩ gũkũrĩrwo before tũkinye 2027. Nĩ mekũrĩranga Wĩcirie no hĩndĩ twambia tondũ maũndũ nĩ maingĩ mũno. Rikala tũraria ũhoro wa andũ mathurirwo na kĩama kĩa UDA. Okay. Na andũ mathurirwo na thirikari anda mũndũ ũgwĩtwo President William Ruto. Andũ acio magacoka magakorwo rĩu UDA nĩ tete ngumo na president we mwenye nĩ atete ngumo harĩ gĩcigo kĩrĩa kĩamũthurire. Na gũkoneka ona kĩama kĩrĩa marĩ rĩu thaa ici kĩhana ta kĩrĩa tuga a shell of itself, gĩtigĩtwo ũguo gĩtarĩ hihi na ũnganji mũkolo kana gĩtarĩ na popularity. Koguo kwalagia na gĩthagathago ta kĩu andũ nĩ makũrĩra, andũ nĩ makũhĩtania. Secondly, tũraria ũhoro wa power struggle kũrĩa ũguo mwena wa kĩrĩma thĩinĩ wa axis kana mwena wa mũndũ ũgwĩtwo President William Ruto. Nĩ ũkũririkana ũrĩa Professor Abraham Kindiki Kithure okire gũkorwo arĩ deputy president. Ndokire by the way ya gũthurwo, okire by the way kana gacĩra ga kwamũrwo. Koguo ona kũrĩa ũguo kĩrĩma-inĩ besides mũingĩ na kĩrĩma kwaga kũmwĩtĩkĩra, he atongoria matarĩ maretĩkia ũrĩa atuĩkire deputy president. Nĩ ũkũririkana twĩ nawe haha tũgĩthathaũra hihi nũ kũheo deputy president, tũgĩikia marĩtwa rĩa gavana kũrĩa ũguo Kĩrĩnyaga, tũgĩikia rĩtwa rĩa gavana kũrĩa ũguo Mũrang'a. Nĩ ũkũririkana mũndũ ũgwĩtwo President William Ruto, he's a very smart politician, gũtirĩ mũndũ atĩragĩra. Ona mũngĩcemania thaa ici ndakwaga kĩnyamũ gũkwĩrĩra. O mũndũ nĩ aragĩrwo kanyamũ gake. Ona 2022 andũ arĩa mangĩkwĩra merĩirwo rĩ, gũtirĩ mũndũ ũtakwaga kaũndũ akwĩrĩrwo. So at the background ya mũndũ kwĩrĩrwo nake, koguo he andũ arĩa matarĩ metĩkia mũndũ ũgwĩtwo Professor Kindiki Kithure harĩ access kana mwena wa Ruto atĩ nĩwe wagĩrĩirwo gũkorwo agĩtongoria kĩrĩma. Na iyo nguga nĩ tondũ wa rĩrĩ, ona ici economic forum akoretwo agĩka cia empowerment, ũngĩrora ararĩ Kĩrĩnyaga gavana ndathire, arĩ Mũrang'a gavana ndathire, tiga kũrĩ ũguo Naivasha gavana wa Naikuru wathire, na ũcio hihi nĩangĩagĩthire tondũ nĩakwenda take opportunity for every meeting to nĩ ũkũrikana agĩkoretwo arĩ area. Kaũndũ gothe ga visibility. Koguo any available meeting noe the next ngari ĩrĩa hakuhĩ noe nĩguo athiĩ attend tondũ agĩkoretwo arĩho nĩguo akĩonekane. Koguo no mwaka gũkorwo kĩũguo ndauga nĩ gũkũrĩra ngo kana andũ nĩ gũkuona njũtũkano tondũ people exercise different strategy. He arĩa thaa ici maretha hihi kĩndũ twĩtaga exit strategy kuma kĩama kĩa UDA na kũmũkanio na thirikari kũringana na ũrĩa ground ĩhana. Koguo nao no magũkĩgeria ku exercise different strategy tondũ ũngĩkĩaga kũingatwo no mwaka uge na kanyamũ ga kuga no waingatwo na no wamenwo. Wa kerĩ no mwaka ũmenye okorwo nĩ ta kũrĩa ũguo Embu, the fact that Cecil Mbarire ũrĩa wĩtaga Karinda ndakoretwo hihi akoretwo agĩsupport thirikari ĩrĩa ĩroneka ĩruzĩte popularity nene mũno funny enough kũrĩa ũguo Embu na gũcompare harĩ icigo ingĩ cia Mount Kenya, nĩ akoretwo arĩ very unpopular. Koguo hihi kũgeria kũrevamp popularity yake no mwaka hihi akorwo akĩonia mũingĩ kũu andũ a tũtirĩ nao, andũ ona nĩ maranyingata. Nĩ ũkũririkana akĩaria ira ũrĩa andũ maramugĩrĩire na kũmũkenerera. Koguo nĩ gũkorwo na maũndũ maingĩ mũno. So nĩ reciria gaka nĩ kaũndũ arageria no akorwo agĩka kaũndũ ta gaka nĩgetha one gacĩra karĩ ũrĩro. No korwo hino nĩ exit strategy. Okay. Angĩkorwo
ala exercise kindu gigwitwo a strategy kuma ku yake tundu etamu ya mbere tundu wa mbere le ati apart from President William Ruto na kiama giake ria githirikari o mwandu athie kuhuruka gukoma muteti no mwaka eciria andu aria mamuthurire na gicigo kiria kiathurirwo la dalauga latiria mbere ola ndaugire hindi ria kwa na impeachment ya deputy president last year ati ateti a kirima na muteti mugi no mwaka korwo ari very cautious ndukalaia go sacrifice your political career in the altar here mundu we very unpopular kala ndugathie kwiheala kigongo-inĩ gia go support mundu utaraigwika area yo thaa ici ta mundu wa Rift Valley go support President William Ruto it's a direct ticket mundu wa Nyanza go support mundu gwitwo Raila Odinga it's a direct ticket raito kwariria voting demography ya Kenya ure kuragwo ihala na riu we Mount Kenya hi gukeria kwihotha hekalu ile kala kigongo-inĩ kia mundu hihi uranitwo la andu wahota gwikora hau no justify ola kuga atiriri 2022 he ambunge aingi muno marutite wira na mari ega muno na ni tundu wa kwihotha kigongo-inĩ hi kia support Raila Odinga against he former president Uhuru Kenyatta ataila popularity he aingi mahotire gute iti ciao na matiateire tundu mundu ndari muru umwona ni njoi nginya wakite constituency block agakama wabici kuna kumwega agakomborithagia koguo na CDF kune yanaga mbeca na tondu ya wavio lake koguo he aingi muno magukorwo maki exercise strategy cio fast forward mwaka uyu na muno mwaka ucio ngiuroka kiria twitaga exit strategy kala ya kwehera tondu olokiroraga President William Ruto na kiama giake la thirikari yake at the end of the day no mwaka urore karia yaku ya gisiasa igukorwo ithiete atia tondu whereas president no athake mithako yake acoke we ungia gucoka ugekora ha gisiasa balile ne chairperson wake makia UDA ona mundu wina speed dial ya president guka kurira muingi-ini ni kuga atia ni kuga hari iguru tondu angikohe kaundu gatarathi wega na mutongoria wa bururi ni murataguo na mwaragia nake every other time ona tutingiamenya icio ni thimu cingihũranĩirwo na hau ũguo na tutimenya guka muingi-ini ni kuga ati haria iguru no ko mĩario ni hagukite well andu aria mahotete go study siasa la baga study ria twitaga political animals kala ahori aria marutaga siasa muno ithuĩ tugikaga study tutomaga tugistudy muteti wothe no tugistudy aria matongoragia mundu gwitwo President William Ruto leo buria uhuthagira hihi andu angi go send message kala kuruta wira koguo hi andu aingi ni mahotete kumenya atiriri angikorwo ndirahurwo haha kwaya gukorwo we niwe mwene wira ucio of which as much as he ahota kuonekana muingi-ini tari a bad practice in politics it's a plus it's a good strategy where sometimes you use other people to fight your wars tondu wi muteti tombo haka thaa ici gatonye ati uthiurwe bara ciothe ciroka mwena waku agikorwo ni ukuhota kwaria na Stacy umwire kabara karia likalile we thi unduirire haria woka litugukiaria it's a good political strategy koguo ru no korwo hihi uyu ni arahotire kumenya uguo aramenya hihi bara irauma na iguru la bara ikiuma na iguru agikorwo kuria bara irauma ni nguthira ndiguteithika ri reke njuke kwi muingi reke njuke kwi andu aria marathurire reke olali hote kuhuthira tondu na Cecil Balile arakihuthagira igongona riu na muingi ucio onake gugisend accorded message agikohiumbite actually kana gacagua hindi iria ambirie gutwariria muingi-ini already kuri iguru kwari guthukanu so can we assume already ha Balile ona ho riu ni hakinyite handu ha guthukana nikio ari muingi-ini twitikanirie ati mundu imagira muingi-ini haria iguru hena daraca no daraca ya iguru hihi ya hagukana kana ya thukana niguo mundu imagira muingi-ini gugikaya ito mama ni makaya marari makana no bakomenya atiriri apart from Cecil Balile gukorwo ari governor
la ole hi maroneka making'ethanania nake Kindiki Kithure gũkorwo deputy president. These are two senior officials thĩinĩ wa kĩama kĩa UDA. One is a deputy party leader, the other one lead chairperson. Koguo above the igũrũ wao law president. Koguo no mwaka ndũngĩnjĩra atĩ andũ aya maroka mũingĩ-inĩ kũng'ang'ana president atoĩ. No mwaka kwĩra atĩ korwo ũririkane strategy ĩrĩa ũrĩa president execute-ire. Nĩ ũkũririkana hĩndĩ andũ metagwo CAS. Yes. CAS rĩa mathurire na nginya makĩnyua muma magĩkena mũno na makĩambia nginya gũkĩũrũra ũũ. Rĩrĩa kuonekete kwahũthĩka strategy ya thutha wa mũingĩ gũ-complain mũno, andũ acio gũtuĩka nĩ matuĩka quashed kana meherio nĩ igoti. Na igoti ĩkiuga atĩrĩrĩ, nĩ wathurire aingĩ kũrĩa hihi watho wa kwagĩrĩire ũthure. Na ndũngĩnjĩra atĩ president ndamenyaga agĩrĩirwo kuoya 23 50 something. Koguo law strategy iria cirehagwo harĩ siasa ngakũnengera na guoko kwa omotho ngacoka ngagĩra na guoko kwa ũrĩo. Okay. Haya, ketotithia hanini no tũgũtithia na kuga maũndũ maigana ũna wakiri ya gweta wakiri nĩ oiga no gĩkorwo necessary balili thaka siasa nĩ areciria gĩtĩ gĩkĩ kĩa gavana no kĩũre angĩgĩkorwo nĩ ngũthiĩ mũgarũ na wendia gĩcigo kĩa Mount Kenya akorwo maũndũ maya mothe areka exit strategy. It's very possible. Na angĩkorwo nĩ exit strategy no korwo nĩ mũndũ ũracaria gacĩra karĩ ũrĩrwo nĩgetha oime kĩama kĩrĩa areciria nĩ gĩtuĩkĩte unpopular gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Angĩkorwo nĩ ũguo niĩ ndĩreciria no tũgũkorwo na munĩko wa andũ angĩ o nao magĩgĩkorwo nĩ mekuma kĩama-inĩ kĩa UDA tondũ mũteti akoragwo agĩciria ũhoro wa future yake. Kana angĩkorwo nĩ mahe maũndũ maya marathiĩ na mbere mũndũ wa gĩkĩro kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa president ũcio nĩ mũndũ maragia na president every day. Na kuona rĩu nĩ ambĩrĩirie gũka kugĩra mbũ mũingĩ-inĩ nĩ kuga nĩ aramenya maũndũ ũrĩa marathiĩ ti mega na hihi ndaraca ĩyo ya gũkinyĩra mũtongoria wake wa kĩama nĩgetha amwĩre nĩ ndĩratindĩkwo na njĩra ĩno no korwo ndaraca ĩyo nĩ ĩrĩkĩtie gũthira. Either way nĩ kuga mahinda ma Cecily Mbarire gũkorwo arĩ kĩama-inĩ kĩa UDA no korwo nĩ mahinda megũgĩkorwo me maritũ mũno. Nĩ tũgũka nĩgetha tũthiĩ na mbere. Ĩno nĩ mĩtambo ya Kameme FM na oho no ndĩrenda gũkũmenyithia atĩ Osho Chemicals nĩ makũreheire ndawa njega mũno ya kũnina tũtambi. Nũĩ mũrĩmi ũrĩmi waku nĩ biacara nĩ kĩndũ kĩrĩa wĩkaga nĩgetha wĩonere umithio. Cyclocloton 450 EC ĩno nĩ ndawa yumĩte gwa kambuni ĩno ya Osho Chemicals. Cyclocloton nĩ ndawa ĩtagwo non-systemic, kuga nĩ ndawa ĩingĩraga thĩinĩ wa mĩmera yũragaga tũtambi hĩndĩ ĩrĩa twamĩhutia kuma hĩndĩ ĩrĩa wahuhĩra ndawa ĩyo. Na ndawa ĩno yũragaga tũtambi ta thrips, kũrĩa twĩtagwo white flies, tũhuruta twĩho no tũmenya twĩho tũru mũno. Na nĩ kũrĩ katapira. Katapira nĩ kagunyũ gaturaga tĩri. Kwĩ tũgunyũ tũrĩaga akorwo nĩ ta nyeni okona rĩngĩ mathangũ nĩ marĩirwo biũ mathira nĩ tũgunyũ twĩho. Na karetwo katapira ta itinga. Gabire tũgunyũ na no kũrĩ aphids nĩ ũme. Ũkorwo white ũguo. One tũrĩa ũkĩrĩaga o nyeni ũkagũmĩra nyeni. Ndawa ĩno nĩ ya kũnina mĩthemba ĩyo yothe ya tũtambi yumĩte gwa kambuni yũĩkaine, kambuni ĩtagwo Osho Chemicals. Hihi nĩ ũracaria handũ hega ũngĩaka mũciĩ waku, kũndũ kwĩna maĩ, thitima, barabara njega na nĩ gated community. Adam Capital nĩ maragwĩtĩra project yao prime mũno ĩrĩa nĩ Zuri Springs mwena wa Juja kũrĩa marendia broti cia 50 by 100. Kũmenya maingĩ ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayuka mũingĩ. No wende gũtuĩka a certified caregiver. Oka Lake Naivasha Institute niwe togoretie harĩ ũthomithania wa kothi ta certified nursing assistant, caregiving, guidance and counseling na perioperative theatre technology. Oka Lake Naivasha Institute ũgũthomithio nĩ arutani qualified na attachment tũkagwethera thibitarĩ nene Nairobi na Kiambu County. No tũnyitanie na rũhonge rwa International Red Cross na ici nĩ kothi gũgũteithia kuona wĩra kũndũ ta USA, Canada na Germany. Na nokĩo tũragũthomithia German free. Ũka campus citũ Nairobi, Stanbank House, The Digwa campus na Utawala campus. No tũhũrĩre thimũ 0702 6655
62. T-Master. Section. Egu tugathire muri mwono uguo kiugo nice. Kiugo nice tu. Gokire athungu. Makimuria we ndoe githu. Uga o nice. What's your name? Nice. What would that be when you grow up? Nice. How old are you? Nice. You look very smart. Nice. Would you like to go to America? Nice. Murimo. Kiugo nice. Very nice. Na Friday no. Okay, gutware nice mwea. Nice. Kwena maundu meru ko tumarugurie in a very nice way. Muikari wa Mwea na matura maria marigiceirie gatano gaka twi gwakuja ukoshemania na team Shanjamuka na team Kwegangara emwe kwemwe kuma Mwea Kirinyaga County. Aya tugacokereria mitambo-ini ya Kameme FM na no ndirenda o ringi gukuririkania we muhuri wa biashara we umagaraga we uthiaga nja wa Kenya nigetha ugike maundu maingi ta maya ma biashara guthi gukigira indo andu aria mendagia spare parts cia nduthi mathiaga kuria China ni gwatwikire gicukiro kia andu othe a biashara na toko ni guthiaga India gwathio Japan gutire kundu gutathiaga gwathio kuria Dubai riu KCB multi currency card niyo iraguteithiriria kuhuthia maundu hindi enda gucenjia kuma ciringi ya Kenya nginyagia mbeca ya bururi ucio ukiri KCB multi currency card in 18 international currencies in mbeca cia mabũrũri 18 nĩ kandi irakuhe exchange rate ya thogora ũtarĩ mũnene ĩkoragwo fast ĩgakorwo reliable na no mĩhũthĩre kũndũ ndagweta kũndũ 18 mabũrũri 18 no ũhũthĩre kandi ĩno kũrĩha ĩmwe kwa ĩmwe handũ hothe hena POS gũtirĩ marĩhi mangĩ megũgĩkorwo me mahithe na no wĩkĩre ATM bata nĩ ĩkorwo nĩ ĩroya ũtungata wa Mastercard ATM ĩgũkũnengereria mbeca iria ũkwenda oho kugerera KCB self service portal kana mobile banking no rute mbeca kuma wallet ĩmwe nginya ĩngĩ na ndũrabatara gũkorwo atĩ we wĩna account na bengi ya KCB nĩgetha ũhotire kũhũthĩra KCB multi currency card. Haya tugacokereria oro rĩngĩ na tugathi na mbere na wakiri Warungu Mwangi ndeto cia maũndũ ũrĩa mahana reke tũcokio mambura-inĩ maya ma madaraka gaka nĩ kaũndũ tũronire kanya ga president wikone aragicerete gĩcigo kĩa Nyanza tondũ gĩcigo kĩa Nyanza gũkũ athire akĩamba kũhũra raundi na agĩkiuga areka maũndũ megiĩ maendeleo of course hĩndĩ ĩyo kũigua atĩ nĩ tua ya maendeleo ĩkoragwo itua ya gĩsiasa na ĩno nĩ thabarĩ ya gatano ya President William Ruto gĩcigo-inĩ gĩkĩ ndanathiĩ Migori kũrĩa erĩga gũikĩrio karatũ akaigua kũrĩa na ngucanio cia ũtongoria Nyanza ĩgacoka gũtuĩka nĩ ya bata mũno kũrĩ mĩbango ya president nĩ ũrona Nyanza ĩkĩmũteithia mũno especially angĩkorwo nĩ egũte Mount Kenya na ndironire kinya kuu nĩ araririe kĩnjaruo na arakiaria mũno kũrĩ ũrĩa aragia Gĩkũyũ anga kiu nĩ akĩoĩ we kiu nĩ akĩoĩ makiambianirie na Raila 2007 hĩndĩ Raila etagwo Arap Mabei ahetwo rĩtwa rĩa Gĩkalenjin Arap Mabei njuge atĩrĩrĩ bũrũri wa Kenya woka nĩ gũikio gwa kura twambe tweherie siasa kando na campaign twarie mũthenya wa gũikia kura tondu ndakwirire thoko ya siasa thutha wa kwendio indo igĩrĩ cia bata guoya na mwĩhoko he mĩtaratara ĩrĩa ĩkĩhũthĩkaga na mĩtaratara ndakwira ni strategy numbers na kĩndũ gĩgwĩtwo resources rĩu ndĩrenda twarĩrĩre kĩndũ gĩgwĩtwo numbers tondũ icio nĩcio cika determination mũthenya ũcio wa gũikia kura thutha rĩu twarũgarũga rori igũrũ tweka poster twarumana arĩa marumanaga twaria wega mũthenya rĩu ĩrĩa twĩtaga the D-Day nĩyo yoka nĩ gũikia kura na rĩu nĩyo mũthenya ũcio ĩkoragwo ĩrĩ game of number kana namba cikauntaga njuge harĩ siasa cia Kenya numbers kana tugucita kindu etagwo the voting demography kana numbers icio cirehagwo ni maundu meri one region na kindu kia twitaga tribes and it's very unfortunate no twari na tukwaririria uria gukihanda regions na tribe ologiroro uria IEBC yekire kugayania hari andu uria maikitie kura 2022 milioni 22 na igana ria 20 magana mana ma 38 magayanirie na icigo makauga ko ni kuri ugo Mount Kenya mwena 5.8 oko kuri ugo ni Nyanza mwena 3.1 ni tugeretie muno gucenjia maundu maya na gukana kindu cietagwo one term
2 terms, no terms, 10 bila break, kazi unite, tutifanga go hasora. But these are not demographic. These are not voting demographic. These are narratives ya kugeria kuruta numbers ici kuma kwa either region kana tribe. Koguo kuga one term, it's not a ti demography ya gũikia kura. Tondũ icio ũngĩũria IBC andũ a one term nĩ igana ndũngiuga. Kuga hasoranga tondũ wĩ mũthĩni. Icio na ndũ ya thĩni nĩ igana tiga rule ya Kenya National Bureau of Statistics mauga thĩni nĩ igana arĩa atongu-rĩ. Ndũngiuga nĩ mũthĩni ũrĩkũ ũgaikĩrio. Koguo for now igigacenjia in future giko na we are hoping Gen Z ni gukorwo nayo ta a voting demography igigacenjia leo wega tole tuhura na ukabira riu twikira ogwo auga kuri ogwo Nyanza na twambe tuigirire mathabu ma Nyanza metha iguru. Nyanza as per 2022 registered voters mari 3.1 million. Hari 3.1 million ici turario horo wa county ithathatu cia Nyanza: Kisii, Nyamira, Siaya, Homa Bay, Migori, Kisumu. Okay. Iyo niyo itagwo Nyanza. Thaici Ruto kuma meherana mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua leherana gicigo kia Mount Kenya ri. Strategy yake ya siasa ya numbers. Twari strategy ru ya numbers. Tutwiro ya gweka siasa, tutienda kumea poster ciga print ati ni yao. Twari state ya numbers. Arenda kuriraini muno na kindu gitagwo Western Alliance. Western Alliance igayanitio maita meri, Nyanza na Western. Okay. Thaici turaririo horo wa Nyanza. No mwaki umenye atiriri agitegemeaga Nyanza ri uria wolekaga niwe muhuri sharisha kala uria control numbers cia Nyanza ni mundu gwitwa Raila Odinga. Niwe makoretwo lake lwe athiriti thaici niwe marani nake thiku icio 5 arari kuo. That's the reason ara enjoy the hospitality yo. Dana enjoy hospitality tondu hĩndĩ matari na Raila ona dangiathire ku. But the fact that Raila ari hore, he's able to enjoy that particular hospitality. Riu Raila kura cio ciake tugeru ari mutongoria wa Nyanza kura icio ciothe le 3.1. No mwako menye atiriri hari 3.1 ri kurigala the current dynamics ya siasa ri he county igiri citarondeka ta cie mwena wa Raila na mwena wa Ruto. Cironeka cie mundu mwena wa mundu gwitwa Matiang'i. Ici nĩ Kisii na Nyamira. County ici hari 3.1 million ire ciena million imwe. Raila Odinga akoragwo ru area Nyanza to Nyanza iri makabira matatu kuri Kuria, kwi Kisii na kwi the Rules. Wenwe kingpin twambiriria the Rules. The Rules makoragwo na county icio gugwetete inya: Migori, Homa Bay, Siaya na Kisumu. Kura ciao ni 2.1 million. Weheria ici million imwe ya Nyamira na Kisii. Yes. 2022 na niho haha twari na thina ithio twari Azimio ona tugikiraga buge katele hĩndĩ twekire kindu gitagwo postmortem ya githurano kiu na numbers hali hothile wokire. Hari andu aya Raila 2.1 aria hitu ngiuga ru nio akarehera Ruto twambe tutigela Kisii na Nyamira tondu acio mahota ugathie mwena wao. Hari 2.1 2022 aria maikiirie Raila le 1.4 kogwa andu 700,000 matierehire. So we are talking of 74%. Ola titore tuigua Mount Kenya ni gwaikio 80 kala gathi gukuhiriria 90%. Aya mokire 74%. Kogwo robo haka olake President William Ruto uria tiriri niehera iria ile rilele okakaroi ira ndirageragia gukwira ati athie thokori athia acenjalia dhahabu la ruthuku trading gold for bronze. Tondu wehera kundu kurari la kura nyingi woka kwa shule kura 2.1 na ici kura 2.1 hĩndĩ ya marugamitie mundu wao kuma 2007, 2012, 2017 na 2022 ona hĩndĩ ya meritwo ru mena ginya deep state na ni mara support ginya ni party kirima momire 74%. Kogwo kura 700,000 Raila ahotetwo la ngura lia kura 200,000 kuria icio aria maragia the ruo tutigela Kisii andu 700,000 matie yumiririe. Kogwo robo akolake Ruto yuria ati angekoma tie yumiririe hindi iria umwe wao uria aragia rurimi ru
arugamaga ri thaici hindi ria mundu ucio atararugama hi out assume ndagukirugama to twanalize ke kwa assume ndakurugama ni go support Ruto will they have a motivating factor ya kumuikiria kura ni magakona kanyamu ga gutuma eyumeria ndiko ya kumire ni magakona ndiko ya kweyumeria secondly ukuririkana latha icio twari nayo hindi Raila Odinga athire ku vote Raila Odinga ni afuatitwo ni andu aingi muno more than andu ngiri ĩmwe kumumagaria athie aikie kura na akirikia guikia kura andu acio othe maumire magithie lake kiuga kura yake ni aigana kwa kiuga kura yake ni aigana lola koguo icio nicio factor iria akwogero arore meke mathabu tondu no mwaka mathabu magituike data igikwo arore haha araumire na haria arathire hau athiete harorete tondu ona ngicoka hari Western Alliance uri twanyarize hari Western Alliance twanyarize mwena wa Nyanza tuga wa mbere Nyanza ni maita meri he mwena wa Luo he mwena wa Kisii ha he kura milioni 1 ha he 2.1 as per 2022 na hari 2.1 re haumire magana mugwanja matieyuberirie lake ciathiru akoleta kuri ogo Western rire abenye bado kwela opposition lele bolo tondu kwina mundu tanatembea ndui kuri agathie akaheo roro iriku actually ni tuguka hau he mwena wa Western hasa na ndeto yo the anatembea tareka tweyuria na tukuyuria kiuria giki tucoke twambe turugame hanini tutithie hanini ona Nyanza no Luo Nyanza ni kuri andu amwe mararia miario ironeka etarathiania na miario ya Raila Odinga ona ni marokirira thirikari no etagwo broad base yes ti aingi na ni marokirwo na magatuika isolated no ni andu makoragwo mehakui muno na Raila Odinga na no andu makina kamwabo hanini mundu ta James Orengo Anyang' Nyong'o uria Raila urite giti kia githie gwetha giti kia AU akamutigira kia mambia rwoboye ona kia koneka miario na aria not very warm about broad-based. Kiuria kira tukuyuria ha wakiri ni riri andu aya no marie oguo mararia Raila atekwenda marie kana gaka no kamunyonyo kage Raila akagayania andu ake inywe mwarie wega wa broad-based inywe negetha broad-based ino tukona kanya tugikenda kuma hito ga kiuma kana hihi negetha tugaikara tukeneagwo kira turenda inywe muti tutigokeithwo the no tokone kamuco ni ugutwira woni waku asante no tukwamba gutithia ino ni mitambo ya Kameme FM NIBS Technical College wi mwega muthikiriria ni Alan Jega kuma NIBS Technical College mwandiki umwe wa mabuku igire atiri the only person you are destined to become is the person you decide to be. Ado no makuhe mataro mamuturire no itua ria uria we ukwenda guikara ni riaku we mwene. You define your own life, don't let other people write your scripts. Malcolm X oigire atiri the future belongs to those who prepare for it today. We murutwo warikirie high school na nduri watua itua uria ukwenda ugeretie guceria career iria kwagiriire ukaremwo. NIBS Technical College tuli na dedicated career advisors megotithania nawe nginyagia utaukwo career iria ukwenda. June intake nirathie na mbere kothini ta motor vehicle mechanics, electrical and electronics engineering, computer sciences na kothi ingĩ nyingĩ. Tucerere Thika Road Campus Ruiru Kibo ona kana Nairobi Campus Agro House goroba ya keri along Moi Avenue near Railways Roundabout ona kana Ogatarugai Campus. No tuhurire thimu 0111 030 100 kana 0721 107 701. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Thirikari ya Murang'a County itogoretio ni Governor Irungu Kang'ata ni marakurehera kigomano kinene kia biashara nikio Murang'a Investment Conference. Kigomano giki gikahanika kuria Thika Greens Golf Resort tariki 13 na tariki 14 mweri wa June. Kiria kirakuhe mweke wa gucemania na network na investors agi na kuyonera mieke ere kuwa ya wonjoria thini wa Murang'a County. Mieke ta County Industrial and Aggregation Park kuria Kafati
SMEs Park Export Processing Zone kuria wena mweke wa agro processing na mage maige. Kweyandikithia ta delegate urahihinya *267*21# orege hihinya *267*21# na marehi no shiringi 10,000. Muranga Investment Conference 2025 Unlocking Muranga as an Industrial Hub. Aya, reke tucokererie ino nĩ mĩtambo ya Kameme FM. Nĩndakwenda gwĩtwo ũhoro wa ndawa ĩretwo cyclotron. Cyclotron. Yes. Cyclo. Tathoma rĩtwa rĩu. Cycling. Ona kabani. Cyclotron 450 EC. Dawa yumĩte kwa kambuni ya Osho Chemicals. Na nĩ dawa ya kũnina tũtambi mĩthemba yothe yũragaga tũtambi hĩndĩ ĩrĩa twamĩhutia kana kũrĩa mũmera wahuhĩrwo dawa ĩno yũragaga tũtambi mĩthemba yothe twĩhuruta tũgunyũ ũme no yo medeciragia thigai ũguo atĩ gũtuĩkaga white ndauga nĩ nyeni iretha mũtu ũkona rĩu nĩ nyeni self contained sina ngima yayo sina andũ aingĩ marĩaga irio cia kũndũ mũingĩ-inĩ ndigwĩciria nĩ matindaga makĩrutĩrwo mĩciĩ kũhetũka naguo. Anyway, ĩno nĩ ũmeo nĩ ũthũkagia mboga na nyeni ciaku mũno. Igunyũ nĩ ũkĩũĩ nĩ cithũkagia, ona tũtinoho tũngĩ tũkoragwo nĩ ithũkagia mboga mũno. Ũrahũthĩra ndawa ĩno kuma gwa kambuni ĩno ya Osho Chemicals kũnina tũtambi tũu tuothe, na yonekaga na ithimi cia 50 ml, 100 ml na nuthu lita, na no mĩone Agrovet ĩyo ĩ hakuhĩ nawe mũthenya wa mũthĩ, na thogora naguo nĩ mwega. Tũgũcokereria thutha wa ndũmĩrĩri ĩno. Nĩ thaa 2 na ndagĩka 37 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Sawa Petroleum Jelly. Kenera wega wa maguta ma Sawa Petroleum Jelly. Maya nĩ maguta mororo na nĩ mahakĩkaga na njĩra hũthũ ngothi-inĩ yaku, makamĩtiga ĩrĩ smooth na soft. Mekĩrĩtwo cuba-inĩ njega ĩrĩ na gĩkunĩko kĩega na matinyitanaga. Riganĩrwo nĩ ngothi nyũmagaru ũmũthĩ, hũthĩra Sawa Petroleum Jelly. Sawa Petroleum Jelly, like no other. Ngoro yakwa kĩgathe Jehova, na ndũkariganĩrwo nĩ marĩa aneka. Ithuĩ ta Kameme Kayu ka mũingĩ tũnyitanĩire na Evangelist Lucy Wangũnjiri nĩ tũrakũria ũnyitanĩre na ithuĩ tũgĩcokia ngatho. Ni Sunday ya mweri 8 June 2025 haha Fig Tree Gara City Primary School. Nĩ mĩaka 25 ya ũmemerekia wa kiugo kĩa Ngai, gũtongoria mahoya ma bũrũri na gũteithia andũ kuma moritũ-inĩ maingĩ. Nĩ kiumia mweri 8 June kuma thaa 7 harĩa City Primary School Gara Victory nĩ igongona inene rĩa gũcokia ngatho na rĩa mahoya, na kũingĩra nĩ free. Kameme Kayu ka mũingĩ tũkĩgacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria, na rĩu no twamũkĩre wega Nyahururu Town 99.4 FM. Mũtambo ũkĩmenyithio nĩ bengi ya KCB arĩa marakũrehera KCB Multi-Currency Card. KCB Multi-Currency Card ĩrahotithia ũcenjania wa mbeca kũrĩ mabũrũri 18 na no ũcenjanie mbeca we mwene kũgerera KCB Self-Service Portal. Marĩhi ma ũcenjio wa mbeca nĩ mabacĩrĩre, na no ũhũthĩre kandi ĩno na POS kana ũrute mbeca harĩa hothe hena ATM hatarĩ marĩhi mangĩ. Na to nginya ũkorwo na account ya KCB nĩguo ũhũthĩre KCB Multi-Currency Card. Shera rũhonge-inĩ o ruothe rwa KCB kana rũrenda-inĩ rwao nĩruo ke.kcbgroup.com. KCB, for people, for better. Kameme Kayu ka mũingĩ. Aya, katucokererie na wakiri Warungu Mwangi. Ndeto ĩrĩa ĩ haha rĩu nĩ ndeto ĩno ya mathabu marĩa na nĩ njũĩ mathabu maya nĩ maratarwo mũno nĩ ateti no amũng'ethanĩro othe arĩa me thirikari-inĩ. Kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ ahote gĩthurano mbere nĩ namba 0 ũngĩhota gũcokanĩrĩria. Nĩ twakorwo tũria kĩũria wakiri na tũria atĩrĩrĩ, Raila andũ ake na ti andũ anini na ti andũ o ũguo, ndũĩ he mũndũ ũngĩkĩaria uge no rĩu aya nĩ andũ arata ake arĩa mamũgitagĩra magoti-inĩ hĩndĩ ĩrĩa na macira. Mũndũ aratigĩire gĩtĩ ona ũcio ũngĩ akĩrĩ nĩ Secretary General wa kĩama gĩake, koguo ti andũ oro ũguo, nĩ andũ me hakuhĩ mũno nake na nĩ mararia mĩario ĩhana tarĩ ya gũthiĩ mũgarũ na uge wake. Ũreciria atĩa nĩ strategy ya Raila
negetha maige thirikari on toes kana gaka nĩ gacĩra aigĩte kari ũrĩroi kana hihi nĩ ũregani ũkĩte na Raila agĩkorwo nĩ arate hinya wake ũrĩa agĩtwire na gũtondũ tene kiugo gĩake gĩkoretwo kĩhana ta nĩ watho kĩama-inĩ kĩa ODM. Raila Odinga na nĩũĩ nĩendete mũno mĩnyonyo ya mũbira. Nĩ ũririkana ona rĩmwe no ete mũcemanio wa gĩsiasa na nginya atangathe mũbira okũu gatagatĩ-inĩ. Nĩaroneka ta arehete maũndũ maya thĩinĩ wa broad based government na kũrehera mũndũ gwĩtwo President William Ruto na akamũrehera through kĩndũ gĩtagwo moot betting kana akoneka ta araigĩrĩra beti ciake cia gĩsiasa mwena na mwena ũyũ ũngĩ. Na kĩrĩa kĩmũkinyĩtie hau nĩ atĩ Raila Odinga nĩ arekorire handũ haceke mũno ũgĩkompia na 2018. Hĩndĩ ĩrĩa magĩire na handshake na 2018, handshake ĩyo nĩ yarĩ na acceptance kwĩ kũrĩa asupportagwo. Twari ũhoro wa Nyanza, Western, Coast na patĩrĩ gũkũ Nairobi tondũ nĩ akĩrĩ kura ciake cia gũkũ Nairobi. Hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ na resistance. Na gũtiarĩ na resistance tondũ wa rĩrĩ ũrĩa aingĩrire handshake onokorwo yarĩ kũmakio kwa andũ nĩ mamakire mũno tuonire andũ erĩ maumĩra thĩinĩ Harambee House na magĩkĩambia gwĩka atĩ gũkĩaddress na makiuga nĩ moka na ciarĩ hĩndĩ ĩyo ciarĩ almost 9-10 agenda na magĩũka na kĩndũ gĩgwĩtwo BBI. Hĩndĩ ĩyo ndĩarĩ confrontational ta ũrĩa araingĩrire broad based nĩ araingĩrire very confrontational tondũ araingĩrire in the midst ya mĩrũrũngano ĩrarĩ andũ magwĩtwo Gen Z rika. Araingĩrire in the midst ya hĩndĩ andũ moneka ta thakame yaitwo mũno na andũ kũnyitwo mĩgwate na aroneka ta arwe ũrokire kũrigĩrĩria meri ĩrathiaga thĩ. Tondũ ũguo araingĩrire na araingĩra hĩndĩ ĩrĩa nginya economy na andũ ake maroneka ona nĩ mahatĩrĩirio nĩ economy na mũndũ ahatĩrĩirio nĩ economy. The easiest route ya kũblame ĩkoragwo ĩrĩ thirikari na nĩ kwĩ thirikari nĩgĩtongoragio nĩ president. Rĩu tondũ wa maũndũ macio nginya gĩcigo gĩake gĩtiarĩ na gwĩtĩkĩra kũingĩrwo gũkũ kwa broad based. Tondũ ũngĩririkana Raila wa hĩndĩ ĩno ona nĩ Raila ũroneka ahetwo power mũno nginya compare to Raila wa hĩndĩ ya 2018 ĩrĩa manyitanire na Uhuru. Reason being Raici nginya ena tũturio thirikari-inĩ through arĩa twĩtaga proxies. Raila thirikari-inĩ not legally but politically through arĩa twĩtaga proxies. Mũndũ wa mathabu ũkĩigua mbeca cigĩtuĩka ciraraga Homa Bay, mũndũ wa thitima nĩ wake. So that particular fact through thaici agakora thirikari-inĩ na expert la agakora hĩndĩ acoka kũrĩ ũguo mũciĩ andũ matirĩ ona modi meta expert to no rigo ne expert yake tutekugweta marĩtwa no ũyũ ũrĩ ana expert ake to no thina bena wake rĩu rĩ acoka kũrĩ ũguo gwake mũciĩ kũrĩ ũguo Nyanza agakora tondũ andũ no maragerera mathĩna, agakora tondũ kwĩna memories cia ciana hihi thakame ciaitirwo na marĩa mangĩ, andũ acio matirĩ mathererwo na magakona gwĩtĩkĩra President William Ruto na by large thirikari yake na rĩu ĩno ĩretwo ya broad based. Rĩu Raila agekora handũ haceke nĩ anengeranire andũ mwena ũyũ mwene ona nĩ supportirwo na mbeca cikĩhũthĩrwo agerie kũthi kũrĩ ũguo Addis Ababa na ehũgũra agakora mũingĩ ũrĩa ũkoretwo ũkĩmũtrust mũingĩ na arĩa wamwĩrire atĩ Raila ikara mũciĩ nĩ ũtũteithĩtie rĩu reke twĩrũĩrĩre. Mũingĩ ũcio nĩ onekire ta ũgarũrũka acoka aririkana Raila amenyekete kũhũrania kĩndũ gĩgwĩtwo democracy na ihoto cia ũmũndũ na aingĩra hĩndĩ ihoto cia ũmũndũ cia hotomio agekora handũ hanene mũno. Na nĩ njĩraga andũ Raila nĩ maita merĩ. He Raila ũrĩa wa 80s na 90s ũrĩa wahũragĩra democracy, ũrĩa ũngĩohirwo athiĩ ikare na tondũ wa bũrũri, na he handũ Raila akinyire either 2002 or 2007 agĩtuĩka ũrĩa tũreta now the transactional Raila Odinga ũrĩa mũno ũrarora nĩkĩ kĩho vis-a-vis bũrũri tondũ ti Raila ũrĩa tore waiguaga atĩ ndũngĩtĩkia atĩ Raila ũrĩa wohirwo mĩaka 6 na thaa ici no iguo na thirikari nĩ anyita mũndũ mĩgwate, mũndũ ũmwe kana nĩ ahotomia ihoto cia mũndũ na Raila ndakia
So Raila tamuiretu uyu nyitetwo na rio Rose Jerry Raila has changed. Raila has metamorphosized from Raila uria wa epitome of democracy to a more of a transactional Raila. Reason bill hihi liaroleka liarakura gutire mundu wendaga gukurira hihi ukiaine kana utaramenya rucio rwaku ruri hala atia no koilo arageria gugika grooming ya family ire ngindakwirire Kenya tutikoragwo na dynasty, we have political institution. No koile arageria gwaka family ya ore kiuka ikorowi ikiria ritulo areherera icio no koro hihi riria tukiuga mundu akirila more personal interest ya giciasa vis-a-vis iria relacio telesia national interest. Tudo wa back clash ya gicigo giake nikirora agituma aya ma support na gakoro he angi oregani uyu we thine wa ODM ne kiundu gitari gia gubangwo kana well tugaga hari siasa maundu mothe makoro mari planned scripted and executed. Gutire kindu hari siasa gibangagwo kiri accidental. The fact that ginya mathiko ile ma mundu gwitwo were nierire Sifula laki rugamana Sifula uri okore twari muigwa mururu muno hari broad based ginya kameta maritwa marito ta monster akauga ona darame recognize ona dere hadu kiwatho ile ni arugamire nake na kiuga ati uyu niwe bwaria wa kiama kia ODM. The fact that ogwa auga uria atigeire ari party leader mundu aturacite akiuga ati ona ingigethi kura AU ngwe njoke uyu ndangeli overthrow leta gwaku ume no tigire hi brother yaku kana he muthuri watigera rugamirire family no mwaka ni mundu utite mu no mwaka ko ni mundu utite tundu ari ota gukora ni agaruri okimokorana hau ni agarurie kana akihingisha no kunginya magithama so ukora acuritie tugoti ko ugakwa uri acuritie tugoti ndogakorwo nginya ni ongereire undu ungi ku riu ri the fact that you can be able to trust that particular part ucio ti mundu munini. The fact that kinya kwende arari githumo na maracemania na Orengo ri na gutire hindi ati andu ya marari a Orengo na Anyang' mari maraugirwo bukala gwikirwo birurungano ondere amera shut up no menyera Raila Odinga ni mundu operate na andu metagwo men in black ukimurehera thina ya ufangirwo ambe wolwo kara kidogo kogo ginya muru wanyi na Oburu tondu ni erega guthomera Orengo ona kiundu kiu no kifunga macho ona kiroki kifunga rikote ya kwira atiriri mundu gwitwo President William Ruto. I know he's a very shrewd and smart na muteti boge bola muteti hari oteti ni moge bolo na uria tugaga a fox schema mundu ukigufangira la gufangire wega lakelia kwenda ru amenye maundu maya maudio marathi atia tundu utingikorwo hi ODM emwe iguku ODM ekige longirero araria Odinga he narrative arahuthira ga kuonania hihi ni ahota gukeheria thirikari-ini kaundu gaka ga kuhala tarwe ura defend devolution na kwira abunge bilioni iria 450 bogire na kwira tawira ni arerire Ruto utige kuhuthira the national government administration kura thirikari utie indo cigwitwo devolution koguo kungikendeka Raila ni akweheria thirikari to vote out kana ko exit out hi out ukahuthira kaundu gaka akoretwo akirugama nako ka devolution augelie ni one of the 9 agenda daugite ni tuhote go support kaunti citu la thirikari ino ndironire ndihota go support kaunti citu sure that would be a better, a professional, a more political reason ya kuyeheria ugarueli ndago supportire no le ndironire le urenda kuraga devolution na ni le ngoretwo de bastion kana le ngoretwo de ithe wa maundu magu arathia kihangithagia tucira twakumira handu arathia akoleka ruga kalego gacelelia arageria go create aya ndirenda turole western na kuolia guikaire no hihi ndeto ya Raila iyo waiga ni acenjirie ndirenda kumutetera no gwiciria ndeciria no korwo ni akigeretie muno na akirwira ihoto cia andu muno agaikio njera akahurwo tia gasi akahurwo ni ciana cia kiriu agacoka thire veine andu makamutungumania he rege gwicina mundu agigikinya oige ni na ni reke njoe kiria kiho
tondu ona wirutiri uyu wakwa ndurakituika recognize. I don't know. No mundu ni mundu ndingi mone aciragia hapana riu nani reke ngirume kanyamu tondu ona ndakirutira na ndetungumania ri hatiri handu haronekania hena ngatho nene uguo ona andu maramwiraga cokai unywetia ngasi ingi tondu ni twacagurire uria gutagiriire. You can imagine koguo urauga kaba kuritaira thirikari ni kuri kuritaira opposition. No uge wethetwa anyway ni tugucokereria ino ni mitambo ya Kameme FM. Adam Capital ni maragwitira project yao njega muno, project prime itago Zuri Springs na Zuri Springs mwena wa Juja ni kilomita 1 kuma Thikaruri barabara-ini ya Juja Gatondo. Zuri Springs kodo modo agiaka muci wake wa gwikara guku no kundu ugiaka nyumba ya biashara ni kuria makaga nyumba makendia ni kundu kwaja kwega muno gwa gwikara tondu kwi mai na mai ni maingi guku thitima ciagikinyire tene ready title barabara ni njega guku ni kundu kwina natural dam magacoka magatigirira tucira twa kuu uguo twa andu aria mendete nature walks maundu macio kwina mutitu riera riega riera ithaka brotes ya 8th already 3.3 million na oho Adam Capital makanyitane na vegi ya KCB guguteithiriria urihe kahora na no urihe wega na miaka 10. Namba yao ya thimu ni 011 053723 origi ni 011 053723. Okay, kuria Murang'a ni gukoretwo ndakwira kwina kigomano kinene muno kia investment. Actually kigomano giki akorwo Thika Greens Resort mweri 13 na mweri 14 kiretwo Murang'a Investment Conference. Niwe we mwojoria wewe na iganda wewe ndakwambia iganda niwe uronio mieke ya minene kuria mwena wa Murang'a na kwina mieke miega muno Murang'a County. Ugo ikati nigetha ko we delegate ona hinya *267 *21#. Nĩ thaa igĩrĩ na ndagĩka 53 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Deakin College. Deakin College ĩno nĩ brand yoĩkaine nĩ gũ-specialize courses ya hairdressing and beauty na hospitality na catering. Gũkũ Deakin College twĩna short courses ta computer packages, barista and mixology na baking and pastry, na warĩkia tũgagwethera attachment. Tũcerere Ruiru, Limuru, Kawangware, Githurai 45, Kiambu, Juja, Naikuru na Nyeri. Kana ũtwarĩrie kũhĩtũkĩra 0720 160 640. Deakin College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Kameme, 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 Kayo Kamoinge. Ke turolete uko tukirikia actually tutigirikia maundu maigi maria twina mutondu no ngwendaga turolete twino ya mungano wa mung'ethaniro aya maroiga one term ni ngwenda tuyurie kana one term for sure no ikorwo iri possible tondu ingikinyanira one term uyo iragwetwo ingikorwo ri rita ria mbere president wigiti-ini atwika ni arutwo na term ya mbere but then ni gukoragwo na a first time for anything ndiyo ngwenda tuyurie kana possible no tutana kinya hau ri kuria mwena wa Western ni gicigo kingi Raila Odinga nyitagwo mbaru muno na giki ni gicigo kiratwikaga ati Raila hamwe na president ni ekuoya kura cia Western no riu vigogo wa Western Musalia Wetangula na magajo mwena wa president kuratwikaga riu kungikorwo ati Musalia Mudavadi Wetangula na Raila Odinga ati ni manyitana othe rungu rwa president William Ruto kuratwikaga riu kura ciothe cia Western igathie mwena wa president then boom kurimira mundu witagwo George Natembea ndiraigua kara akaritie kiama gia Ford Kenya kuria ta ngario Western no uge finally change ne yake kwina change of guard kana no uge ru ne kihuhukanio ne mwaki wa maveve reke tuge lo irathie la mbere la tuge Western ni twaria region makorogo mare Luyas na tumetaga the elusive Luya vote tondu likura citahota guthie irefe rimwe tore tukiuga gikuyu likigeragia wala irefe riaga kuihuririria tu tuthiaga tuthiaga muno koguo it's an elusive Luya vote nionekaga leo gicigo kiria kila atongoria ingi muno ndungi pinpoint kingpin umwe reason being
ciaca ciao cithiaga kĩndũ gĩtagwo clans. Tarĩu he Bukusu ĩrĩa yonekaga ĩgĩbuata mũno mũndũ ũgwĩtwo Wetangula, mũndũ ũgwĩtwo Mudavadi abuatagwo mũndũ nĩ andũ metagwo Maragoli arĩa matiko marĩ aingĩ, na Bukusu nĩ monekaga nĩ aingĩ, na mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga nĩ onekaga ena support nene mũno kana kiasi nene mũno kũrĩ Musalia na Wetangula kũrĩ ũguo Western. Tondũ no mwaka ũmenye culturally Baruya la Jaruo nĩ tondũ ũmwe. Okorwo nĩ ta mĩrĩre, nĩ mendete thamaki, nĩ mendete ngũkũ. Okorwo nĩ maũndũ ma gũ-support socially nginya mũbira, nĩ marĩ nginya timu igĩrĩ citongoragia Kenya, Gor Mahia na andũ magwĩtwo AFC Leopard. Koguo nĩ monekaga magĩshare characteristics. Maũndũ mao maringanaga. Harĩa maringanaga. Ona Kĩbaruya ũrĩa ũngĩigua Raila rĩ, augaga ngaumire kwa Wanga ĩyo ĩkũrĩ ũguo Baruya. Ndĩrĩ kũrĩ ũguo Luo. Na kĩu nĩkĩo kĩhumo gĩake. Koguo sometimes nĩ kuoneka makĩhana ta makũrĩana. Na Raila Odinga nĩ ahotire gũ-capitalize with that particular fact, na akĩingĩra kũrĩ ũguo Western mũno. Na Western he kũndũ supportagwo mũno nginya kũrĩ arĩa Western, tũraria ũhoro wa Mudavadi na Wetangula. Nini tu. Ndĩrenda gũkũririkania Cyclotron 450 EC o rĩngĩ ĩno nĩyo ndawa ya kũnina tũtambi, na ndawa ĩno yumĩte Osho Chemicals. He ũndũ kugaga wakiri. Yes. Ũngĩrora Raila Odinga he county akoragwo na support mnene mũno nginya kũrĩ Musalia Mudavadi na Wetangula kũrĩ ũguo Western. County ĩtagwo Busia. Tugaga Busia is orange. Kuma gavana gũikũrũka othe nĩ ODM. In fact ĩkoragwo ĩrĩ orange kũrĩ nginya county imwe cia Nyanza ta Migori. Lake Migori nĩ ũgũkora kwĩna mũndũ hiyo ũgũkora kĩama ta KMDG kĩa Ochieng kĩna mũndũ kũrĩ ũguo Nyanza. Na ũngĩthiĩ kũrĩ ũguo Busia is orange kuma gavana gũikũrũkĩte guothe. Koguo tondũ wa Raila kũingĩra na koguo rĩ, he kura akoragwo nacio na kura nyingĩ mũno cingĩgĩteithia mũndũ ũgwĩtwo President William Ruto. Gũkũrĩtwo the Western Alliance, Nyanza and Western. No mwaka ũcio gũkoretwo na shift ya dynamics. Na shift ĩyo ĩrehetwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Wetangula. Na Wetangula okĩte akĩhũthĩra strategy ya mũndũ very defiant. Na very defiant to the broad-based government. Na gũkorwo hiya akĩoneka andũ na Rigathi wa Gachagua agatake the advantage ya maũndũ marĩa Wetangula anatembea. Natembea sorry. Natembea akoneka agitake advantage ya mathĩna marĩa Akenya maragerera na mũno makenya mathĩna marĩa andũ maragerera kũrĩ ũguo Western. Koguo angĩkolia kũhota onake kwĩrũmĩra tondũ hihi ndikĩkala sure no akĩrũme Western ĩrĩ yothe. Langa hihi gũkĩrirwo mũng'ethanĩro rĩ nĩ mamũhe president Western makĩole for the first time maheo mũndũ wĩ president, nĩ marasupportwo nĩ Mount Kenya, nĩ marasupportwo nĩ Gĩthii, nĩ marasupportwo nĩ Ikamba-inĩ. Hau no ageria consolidate kura ciothe cia mũndũ ũgwĩtwo Western. But failure to that, he iria kwĩrũmĩra na he arĩa mũno agũtindĩka nja ta mũndũ ũgwĩtwo Musalia Mudavadi. Ici ndaraiguĩka ona rĩkũrika indo ĩgĩtũgĩra rĩa bũndire kĩama gĩake. Nĩ agũtindĩka nja mũndũ ũgwĩtwo Wetangula na aramatindĩka tondũ andũ a Western monire aya maingĩrire thirikari matiotire kũ-negotiate na gũtirĩ kĩndũ andũ a Western monete. So that particular narrative na kũ-mobilize aramobilize andũ acio akiugaga tawe rĩ nĩ kũmũteithĩrĩria mũno onake agakorwo ena a chunk of Western. Koguo rĩga marakara mamwe marĩa makoretwo makĩoneka ta Mount Kenya ona Western marakara maya nĩmo maratũma natembeage na relevance. Nĩmo mamũteithĩtie akorwo ena relevance na gũkoneka kũrĩ gũgakorwo kwĩna thĩna ũmwe. Gũgakorwo atĩrĩrĩ he andũ erĩ merĩirwo 30%. He andũ Wetangula na mũndũ ũgwĩtwo Mudavadi. He andũ erĩ maroneka marĩ frontliner thirikari-inĩ. Na gũkoneka andũ a Western gũtirĩ maũndũ mao macenjetie. Nĩ ũkũrika nginya Natembeya akĩmatarĩra andũ arĩa manakorwo jeshi-inĩ kana mawagĩrwo jeshi-inĩ la borithi. Marora maũndũ macio rĩ akahota gũ-take advantage ya maũndũ macio na akoneka akĩgeria mũno gwĩthugunda a sort of a kingpin. Na kuna matirĩ makona kingpin ũmwe akoneka akĩgeria gwĩthugunda. Koguo definitely
no agakorwo agikwaga mwena wa mung'ethaniro he kura fulani akohota kwirumira kana gwitahira okuri ogwo western. Aya mathaa maitu ni mathira no ngugutiga na reciria kana kiuria gikimuthikiriria riu ndatembea ni twari uhoro wake hihi ni wega mundu ambie gwiciria natembea Matiang'i na kiatahitie kura imwe mwena wa Nyanza mwena wa Githii hihi Kalonzo na agitahitie iria ciari ciara ira ciothe ikamba-ini na Rigathi wa Gachagua atahitie kana tuge tongoria ra megicigo kia Mount Kenya matongoretio ni Rigathi wa Gachagua matahie iria ciahetwo William Ruto gicigo-ini kia Mount Kenya. I don't know. Anyway, no wega wambie gwiciria hihi maundu uria mangiko mahana wakiri tugukinyia hau. Thank you so much. Thank you muno. Na nyendithirie muthikiriria kiumia kiega na mweri mwega. Ngai amwe wa murathime muno. Asante sana. Thank you. Ino ni mitambo ya Kameme FM na ni twake na muno ni undu wa ciuria nyingi ni ndiraciona muno Nyagado na service ni ndirakuna na andu angi aingi tugucemania thutha wa mohoro maya ma thaa 3.